Ita ogeni muno mwireri wito wa kwa Mumbiza TV na muthenya wa umuthe tukwambete hema citu guku mwena wa Kiharo guku ni Murang'a County kuria kuma na graduation ya arutwo aria meku graduataga na arutwo aya mauma makiria ya 1000 na meku graduataga kuhitukira Kiharo fanikisha na Dede Nyoro na undu wa kumakania ni ati muini witu kana njui ya nja ciruka Murang'a auma umwe wa aria meku graduataga na ndenda ngorogerie nake o ndagika nini tu akuma twakiuma kuria KICC Wanjiru uhoro waku mwega biu sasa poa sana ni tuoka pate ciro ukoretwo hana atia ngoretwo ndi sawa o uguo ranyona maundu ni mega piu wow ndenda twariririe muthenya wa umuthi uku graduataga na kothi iriku muthenya wa umuthi go graduate na kothi ya cosmetology iria ikoragwo beauty na hair dressing na kothi yo turathomithagio ni muheshimiwa Dede Nyoro irari na forum ya Kiharo fanikisha na Dede Nyoro wow nejwe muheshimiwa no akorwa ringi akiona video no ndrenda umwariri tondu ndona ni makiria masha na 1000 makoro makigraduate muthenya wa umuthi obere uria ngumwira ni ndakena muno tondu by the way hindi yo ndathomaga ri ndiari no hoti ucio so ni ndakorirwo ngiingira cukuru na ngithoma no muthiri Ndokiona ginya njiri sasa niko sawa kabisa ni undu wake wow Ciro kuma hindi kutuma KICC ni ndirona ni ucenjetie njwiri na we muthaka muno ndirigwire kiuga tha ici ni hindi uramenyire thura yako how is the feeling andu Murang'a marakuya na njira hana atia nie vugwiro na ndirenda kuga tondu we by the way leo thimu na ndingikuya ni cigana cie haha na mbisa then gukurikogonizwo akuwe wikire mask no riu ndingikira tondu ariri iyo ni personality yakwa na ni kwiendia ndirendia ke brand so no muhaka ni interact lazima nikuwe muhambo lazima nikuwe naongea na watu ado niyo ido so na haya ni mafansi so no muhaka goroge interact nao kama mbaya na kama kawaida vile tu nilikuwa mbeleni siwezi change wow twekure KICC ni twigwire muheshimiwa Dennis Tumbi akiuga ni gukorwo githi na mbere na kothi yaku kuona guku wa graduate ni diploma ni certificate uthi na mbere na diploma na degree mifango yo ikinyite ha mifango ri ni rabete kurugama ni undu wa certificate ino tukoguo ndingirathire mbere certificate itaumite na tondu ni yauma ri riu no muhaka ngoro ngiingira cukuru wow turi okuria KICC njokio hau ni tuigwire maundu maingi muno mundu gwitwo Dennis Tumbi akorirwo akiaria maku na akiheana uria gukorwo githi na mbere life icenjetie nginya hatha ici twenda utwire kuma tuoya video muturire waku ucenjetie nginya ha ni muturire wakwa ona kwirorera tu yani ni urona everything imechange ni ndingiuga hena kindu yani ndigite na thutha kila kindu okorwo ni wamendererirwo pata pesa ujue sura yako yani maundu maria macenjetie ri guthoma ni nguthi na mbere guthoma then kindu kigenda kiumire gicagire unde mta riu ni gukorwo ngi interact na riri na andu aingi then ni gukorwo na mieke ya kuingira mawira tondu obviously wi gicagire kuu ti kwa mawira mari mairafu na kuu nikuo tuinaga kana pata iria ciothe muratwita no then wi taunini ni urakorwo na platform ya kwaria na andu aingi gukira wi mucii na nio matume muheshimiwa etagota Mheshimiwa uyu wakwa gwetwo Dennis Tumbi ucio niwe utumite maundu maya mahanike tondu okorwo tiwe sijui ningekuwa wapi asante sana na nilikwambia papa na kupenda tu sana wow turi hau ri rwimbo ni rwauma na tukiona cirwekira YouTube channel ini ingi andu magitugwo na ciuria nyingi muno ndenda gukorwo gituthereria horo wa YouTube channel nigetha ona aria ringi matakorirwo makiona rwimbo mathie maruone muthenya wa umuthi niki giatumire wikire uhingura YouTube channel ingi ndahingũrire YouTube ĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ login ciakwa cia email ya mbere nĩ ciorire so ĩkĩgerio ĩngĩaga kũingĩra na rĩu hau ndonire no kaũndũ kerũ kambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ ndingiuga atĩ no
no nyende tu gucokia ya mbere ti horu ati no njokie no riu Ngai ni anyonia atiriri ino ni new face ndakonge kuhingurire ngejeru so rigane ne maria mathutha focus na maria me mbere. Wow. Wewe example njega muno ati Ngai ni acenjagia muturire wa mundu within even hours muturire ugacenjia. Niki kire gutumaga ciro athie na mbere kana uri umagiriria andu aria mari thi kana iria mari ukiriria atia? Wambere uria ndiri momagiriria ni atiriri haria ndirari kila mundu ni onire video ya mbere uria ndari tiguo muthi uyu ndi fata na kwihoka Ngai na gukorwo wi muhambo iyo ndio inatufanyanga nona pride iyo niwe tutumaga tukorwo twithi watwika muhambo na Ngai mbere ni hau no hojuga Ngai mbere utiri undu utangicenjia ni wacenjirie na ona ciari ndagika by the way ilikuwa tu dakika and everything kaboom ikakuwa sawa until today. Yeah. Wow. So wakoro wewe withi tafadhali wewe umiriria kwa tu patient hiyo kitu haikuangi for long thina nduri meri na nduri hau uture kila kindu na nduri hau ati uhandiire utagitinge gya thitima kuna siku utatoka hapo no ngekauma ndukaneririe gucoka na ni ndakwendithirie Ciro uthi na mbere na turenda gukuona riu utwikite mwini munene muno. Ciro hindira twekaga interview last time Ciro ndari na connection cia kuina muigithi-ini ona wanjiraga uthi utinie video utumire ma investors tha ici Ciro ni anjitie guthie renge show cia mugithi ni nyambitie guthie show ciakwa then ni tuthia na mundu gwitwo Joyce wa mama my role model koguo se niwe tukoretwo tugithi nake sana na bado ni ndathie ciakwa kiumbe koguo tugaikaraga tugigubuataga haria page ikaraga imugeni fuataga tondu maundu mega no marathi magiukaga tondu next month ni turakorwo tukirekereria rwimbo rungi. Wow. Congratulations mama and I'm very happy for you. Tukirekereria tuhutirie rwimbo no tuhe logins no tuhe page ciaku ututhererie nginya YouTube channel ni ire kumeguthie gwetha nigetha tuone video ya Njui Anja. Njui Anja rurathi atiriri ithe wa Irimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa ũrathimũ mwĩra wĩ meeting nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ rĩ no niĩ ndĩ Njui Anja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ rĩa wacuhia ndĩingate hau ndĩrera mundu atiriri ona wendo wi side chikire rekeria muthuri we na inuke gwake gwi family yake iyo niyo first priority yake so tiga gutinda ukihimbiria iyo ikureha na ngari ya government ona tule nayo thiururuka bauma wira no igacoka kwayo so rekeria mundu we na inuke nawe warekeria tiga gutinda uregeire kwene Wanjiru tucemanitie na haro cia side chick ndio ndahecemania nayo igere no icio citiarĩ ciama icio ciarĩ cia kũigĩrĩrwo tondu ndikwaria tondu ni ekuona ebungire no hau hatiarĩ iyo ndiarĩ yama ndire ndenda gutuĩka side chick wa mundu ni hakwa side chicks matiranuna mona rwimbo aingĩ marauga matigwĩka challenge matigatigwo Wow. Wanjiru ndenda uheane YouTube channel yaku na Facebook yaku kũrĩa arĩa rĩngĩ matamenyete platforms ciaku no mbere yo nĩ ngwendaga ucokerie ngatho kũrĩa arĩa othe mokire kũnyitanĩra nawe kũrĩa KICC matongoretio nĩ ngumwĩta His Excellence Dennis Itumbi tondu niwe munene muno ũkũnyitĩrĩire mari aingĩ makiria no ũrĩa warĩ harĩa igũrũ mũno rĩ nĩ Dennis Itumbi Gathe wa Njeri na ini wenzangu Agathenge na Joy wa Macharia na then family yakwa iyo kwanza niyo yarĩ nene muno then andũ arĩa mwanjoyaga video arĩa marutire wĩra wa videos na content creators na arĩa othe mabangire event iyo yothe na arĩa marĩ kũu thĩinĩ I salute you mko sawa sana na mlinifurahisha kama si nyinyi singekuwa hapo asanteni sana. Wow. Page yakwa nĩ Ciro Kamũranga kila handũ ya YouTube oingĩra uandĩke niĩ ndĩ Njui Anja nĩ gũkũrehera Ciro Kamũranga official. Wow. YouTube Ciro Kamũranga official ugathie hau ukona rwimbo Facebook na TikTok. Yes. Yeah. Na nginya hindi wengi Ciro. Bye. Nĩ tũrĩkaraga tũkĩethana nake tukamenya rĩrĩa araruta rwimbo tugathie harĩa tukamũsupport nginya hindi wengi ngauga bye bye.